Aciari na arutani maugite ati kuona ati mutaratara wa githomo wa 844 wari wa guthomithia arutwo kuhetũka kigeranio, mutaratara mwerũ wa CBC ni uramateithia kwĩĩkĩra maũndũ na moko mao, ũndũ ũrĩa ũrakenia nginya ciana. Kwĩna indo arahota ku make tenema ũrĩa ndĩnake mũkũrũ gĩthomo-inĩ kĩa the old one 844 ndangĩhota angĩkorwo nĩ ku model uhoro wa modeling ni arabota, angĩkorwo nĩ ũndũ wa gũtuma mĩbira ni arabota, gũtuma nyũmba, magatuma kanitha, ukona ni well up. No gĩthomo gĩkĩ kĩna goro, no ti goro kũringana na ũrĩa mwana arateithio. Koguo no tuge thirikari ĩngĩhota gũtũteithĩrĩria as the private school, no mahote ũrĩa mangĩgeria gũtũteithĩrĩria ketha gĩthomo gĩkĩ gĩtuĩke affordable gwĩ ciana ciothe na ciari. Mirika Muthoni nĩ mũrutani ũhĩgĩrĩire maũndũ megiĩ gĩthomo na aratarĩria atĩ kuona mũtaratara mwerũ nĩ wambĩrĩirie kuonekete mogarũrũku macukuru-inĩ ona mĩciĩ-inĩ, makĩria kũrĩ arutwo arĩa makoragwo magĩthomithia na kũhetũka kĩgeranio. Bau kabere-inĩ aciari marakoragwo na magieterera ciana ibĩtũke KCPE inyite maxi 400, 500, 300 mekĩndũ, no tha ici kĩrĩa kĩrateithia mwana nĩ kĩrĩa aramenya, kĩrĩa mareka practically, yani the competence ya mwana nĩyo tũrarora. Muthoni augĩte atĩ kuona arutwo aingĩ nĩ marathiĩ na mbere na kwĩĩkĩra maũndũ na moko mao rĩu mena gĩtũmi gĩa gwĩtĩĩra ta arutwo ogĩ. Na njĩra nguhĩ CBC ĩrorete mwana wothe, mwana ũrĩa arakoragwo emũteithie na njĩra ya gĩthomo ya mathabu, na mwana ũrĩa ũngĩ arakoragwo emũteithie na mwena wa sport na music, mwana ũcio nĩ mũgitĩre. Nĩ nderetie gucĩrĩirie mawoni ngũrani kuma kũrĩ aciari makiuga atĩ metereire kuona ciana ciao igĩka maũndũ marĩa ithomete rĩrĩ mwaka wa karenda wa gĩthomo ũrathiĩ na mbere na gũkinyanĩria. This system nĩ iracenjia ciana tondũ ndona makina traditional songs, ndona nĩ marathondeka indo na mĩtĩ, nĩ marathondeka indo na ndigi, nĩ ũndũ nĩ marabota maũndũ practical. Rĩu tĩthio rĩ mena nginya practical, na ĩno nĩyo very important in our country tondũ nĩ tũkwenda kuona ciana ici igĩcenjia kuma kwĩ theory to practical. Mũndũ akabota kwĩkĩra kaũndũ na njara, mũndũ akabota kũbũra kĩratũ gĩake rangi, mũndũ akabota kwĩbũrĩra nguo, mũndũ akabota kwĩthondekera kamweko ka mĩtĩ, mũndũ akabota kwĩthondekera kabisa kana kanyamũ ka mbaũ na kana ka mathiga, no ũndũ ũcio nĩ ũracenjia maũndũ mũno. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.